Kameme Tv. Njĩtagwo Daniel Wanjũkĩ, ngoragwo ndĩ lead expert, ndoraga marĩa matũrigicĩirie na ngoragwo ndĩ director wa kambuni ĩtagwo Eco-Save Africa, arĩa mahusikanaga na ũhoro wa marĩa matũrigicĩirie na mũno tũkĩrora ũhoro wa maaĩ ma gĩko. Maaĩ marĩa twĩtaga ma gĩko, na tondũ nĩtũkũmahe description njerũ, rĩu no nyende gũkorwo hamwe na ithuĩ tũnyitanĩre ũhoro tũmenye ũrĩa tũngĩhonokia bũrũri kuma wagi wa maaĩ. Tugaga tũtirĩ na maaĩ na hĩndĩ ĩyo kũrarĩ na ng'aragu na Rob River ĩraiyũrĩte maaĩ. No rĩu ũguo uga kũrĩ maaĩ mena gĩko, ti maaĩ ma gĩko. Kũrĩ na maaĩ mena gĩko. Okay, nithu magĩte gĩko nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, no mangĩkora kwagĩrĩire na gĩko macoka ũrĩa mauma. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũkĩruta wa kweheria gĩko gĩkĩ. Wanjũkĩ twanjirie nĩ tũkoretwo tũkĩhoya mbura gwa kahinda karaihu, na ngwĩciria rĩrĩa wanoka icikaro icio ingĩ itiganĩte tũkoretwo tũkĩhoka nĩ gũkura, ũkaiga matu nĩ maroka makaga kũgĩa na ũritũ wa kura, no Ngai nĩatũhete mbura. But ihinda rĩrĩa rĩothe tũrakayaga ta bũrũri-rĩ, nĩ tũreharĩirie hakinya nĩ mbura ĩno. Ta rĩu ngathĩti-inĩ ũraiga, ta rĩu makũrĩa Wajir na nakũ nyamũ cirakuaga nĩ kwaga maaĩ. No rĩu kwaura mwisho irakuo nĩ maaĩ o macio. Ũkona mũtũrĩre rĩmwe nĩ ũkoragwo wĩ ironical. No kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mbura ĩno na tũhote kũmĩhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire-rĩ, tũguo hihi nĩ gũkorwo nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo maũndũ-inĩ marĩa matũrigicĩirie. Twaguo nĩ gwĩka atĩa? Ũndũ wa mbere ũrĩa ndĩronire ngĩronia video icio cironanakio-rĩ, andũ arĩa makĩte ciugũ cia ng'ombe ciao maciakĩte tũmĩkũri-inĩ. Makĩte? Mĩkũri-inĩ. Okay. Kũndũ kũrĩ thĩ. No arora hau arĩ karĩma kena mahiga na kena nĩ kandandaku nĩko yoete kuma gũkũ kũrafrad. Nĩtũkoragwo na maũndũ marĩa twekaga kĩndũire, gwatuĩka ndũngĩaka kanyũmba igũrũ tondũ nĩ ũkuonwo nĩ thũ, koguo ũkehitha kũrĩa mũkuru-inĩ. Nayo mbura yaura-rĩ nĩ haranjĩrĩra hau. Ũngĩraroria mbica ĩyo ũronanagio harĩ na karĩma, korwo nĩ niĩ ndĩ kũu ingĩaka kiugũ gĩakwa kana mũciĩ wakwa harĩa igũrũ. Rĩrĩa gũkagĩa mbura-rĩ, tondũ nĩ njũĩ no ĩkaura ĩyo nene. Na yuraga nene. A certain ta ũrĩa rũciũ gũgakorwo na mũthenya mwerũ, naguo mbura ĩkaura. No nĩũrona andũ aya marĩigĩte ng'ombe ciao na mbũri ciao gũkũ kĩanda. Kwaraganu. Ona cianjia gũkuo nĩ maaĩ matinonekaga ta mangĩciteithĩrĩria. Ingĩrahũrirwo ĩamba karĩma igũrũ. No rĩu harĩ nĩ maũndũ marĩa tweciragia tene atĩ ũngĩenda kũgitĩra mũciĩ waku ũhithani na mahuti gũkũ kĩanda. No rĩu nĩtũbatiĩ gũcenjia. Ta rĩu nĩ kwagĩire na thimũ-rĩ, nĩ ũkwĩrwo atĩ kũrĩ andũ maroka, akorwo nĩ thũ ĩroka-rĩ na nĩ yakĩoneka nĩ ĩroka ũraihu-rĩ, nĩ ũkwĩrwo atĩrĩrĩ, kwĩna thũ-ĩ, ikũrũkai kũrĩa mwĩhithe. Rĩu koguo hakiri citũ ironekana tũtibangaga. Na ndarĩka twĩka kĩbindi kĩngĩ andũ arĩa na gũkũ awasi Nyando kana Prince magĩkara kũrĩa thĩ, na rĩrĩa kwa Brad-rĩ magathama othe na matirĩthi tu no makuaga magathiĩ kĩrĩma igũrũ mageterera ningĩ kwahwo magacoka kũrĩa. Ndauga atĩrĩrĩ, andũ aya matigĩake gũkũ igũrũ-ĩ, mathiage kũrĩa kĩanda mũndũ agaikũrũka kũrĩithagia kũrĩa kambata. Rĩu koguo no hakiri citũ nĩtũbatiĩ gũcicenjia tondũ ona andũ acio gũtirĩ na mũndũ no marecirĩtie kwaga gatemu maaĩ macio mangĩikaikara. Koguo ũguo tũrauga magatĩri marauga ũhoro wa rain water harvesting twĩ kũraihu mũno na ũndũ ũcio kũtua ũndũ actual ũngĩtũteithia tondũ thirikari nĩ gwaka ndemu 100 no nĩ kũrĩ tũtemu tũngĩakwo na wiki ĩmwe tu. Ona ihenya ũgoka mũkarĩ gwakĩria ona nyamũ ĩtagwo beaver kana njĩmbĩrĩ gĩakaga ndemu na ĩkahinga. Rĩu tũraremwo nĩ kwĩhingĩrĩria maaĩ nĩkĩ? Hagĩe na ũndũ atĩ kĩndũ resource wa mĩona-rĩ ũmenye to mũhaka ĩkorwo ĩrĩkũ. Ta rĩu nĩ kũniarĩte
kũngĩakura gũtikorwo tũngĩtwara Ngai gutire kũngĩakura next week wiki igĩrĩ maĩ macio tũrĩ maririkanaga na githĩ tũtafurandĩte rĩu mũthenya ũngĩ na tũtiamahũthĩrire na ndũngĩrora kũndũ ta North Eastern mwena wa Marsabit kana Isiolo njũĩ ici itithiaga iria-inĩ ciuragĩra kũu cikaraga kũu ciuragĩra maĩ macio ũronire maingĩ ũguo mekũrĩra kũu kũndũ gwĩtagwo Ashes Post Lowland Swamp maingagĩra na thĩ magacoka kumĩra na gũkũ cumarĩ koguo nĩ tũcenjie mĩcirĩrie itũ. Haya tũke gũkũ rĩu gwitũ gũkũ mĩikare ĩno ya Nairobi no kwa tugaga nĩ urban ĩkũrĩa gũkũrĩte mũno makĩria ũrĩa tuonaga mũno kwĩyumĩria nĩ maĩ marĩa ugire botige ndagĩrĩ kũmeta ugire nĩ maĩ mena gĩko yes maĩ mena gĩko magĩtukana na maĩ matheru koguo nĩ ũndũ ũrehaga thĩna mũno wa ĩtagwo atĩa drainage kana ũrĩa twĩkaga atĩ maĩ block tondũ maĩ macio mena gĩko rĩu nĩ ma plastic nguo indo ta ona gĩko kĩa sewage no maĩ macio mangĩtherio matheraga o ta macio me ngirathi-inĩ yaku koguo science ya gũtheria maĩ nĩyo tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkĩrĩra mũno rĩu kahinda-inĩ gaka thaa ici rĩu rĩu tondũ ũngĩrora njũĩ ta kĩrĩa gũkũ njũĩ iria ciumĩte na gũkũ Kikuyu Ũndĩrĩ cikoragwo itheru mũno tũmaĩ tũtheru mũno no tũgĩkinya haha Nairobi haha area ya Chiromo gũikũrũka ũguo tũgakorwo tuongereirwo matũhũhũ no maĩ no marĩa matheru no nĩ mongererwo kĩndũ kĩu kĩngĩgirio gĩkinye rũĩ rũtingĩgĩa gĩko tondũ ũcio nĩguo nĩ njũĩ wĩra ũrĩa ũtaga bwana wa Njũkĩ tũngĩanjia kũmatheria nĩ kuma mũciĩ-inĩ tondũ no nginya twanjĩrĩrie handũ nĩ kuma mũciĩ-inĩ nĩ kuma iganda-inĩ nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ona marĩa maroka rĩ matinekĩra gĩko kĩu ũguo nĩ atĩ o mũndũ gwake mũciĩ kana nĩ nyũmba ya gũkombora kana nĩ nyũmba yaku mwenyewe rĩu ũngĩhota kũ-influence maĩ ũrĩa magũtũmĩka kũu mũciĩ makiuma maĩ macio matibatiĩ gũkorwo mena gĩko atĩ marauma compound yaku mathiĩ na nja mena gĩko kana matibatiĩ gwĩkwo exhausting maĩ matheragĩra compound septic tank ĩngĩakwo wega maĩ macio megũthera na mecunge mathiĩ thĩ ũngĩrora thikũ ici kũrarĩ na riũa kũrarĩ na rori nyingĩ cia exhauster gũkĩra rori cia maĩ matheru ũkarigwo atĩrĩrĩ thĩ ndĩng'arĩte thĩ nĩkĩ kĩgirĩtie ng'are ũndũ ĩngĩnyua maĩ maya marĩ kĩoro marĩ septic mathiĩ na thĩ niĩ tondũ industry-inĩ nĩ njũĩ atĩ ũngĩkĩra ndawa ĩno ĩtagwo Ecotreat ĩthiaga ĩgacekehia maĩ makahũtha wena ndũgũbatara gwĩka ũndũ no gwĩta ndawa ĩyo ĩgathiĩ magacekeha karĩa kĩndũ gĩtagwo gelatin kana komirũku gakoragwo hau maĩ macio makaingĩra na thĩ na ndũkeka exhausting technology tũmĩtaga zero exhausting technology na no kataga kwa gwĩkĩra na no kwa rĩngĩ nĩ rita rĩmwe mwaka kana mĩaka ĩtano ndũgũtira atĩ ũndũ rĩtindaga tondũ ĩno nĩ mbegũ wamĩkĩra nĩ thiaga na mbere na gũkũra na ĩgatherema kũu kĩoro kĩu ũkĩona septic na ĩkĩrĩaga harĩ kĩndũ gĩtagwo gelatin kana kamĩrũku kau gathondekagwo nĩ starch starch nĩyo nĩ waru ngima kanyamũ karĩa indo icio na nĩ ciĩriko nĩ very innocent ndũngĩtũona ikũrehere thĩna no ciaingĩra septic ĩthiĩ ĩgathondeka kamĩrũku kau kagiragia maĩ maingĩre kanyita maĩ macio makarega gũthiĩ na thĩ no rĩu ndawa ĩno nĩ rengaga starch ĩyo ĩgathira maĩ macio makanyuo tarĩ sponge magathiĩ na thĩ makarecharge bohoro ya mũndũ ũrĩ na hau kĩanda okuo no hote kũmagayania in such a way atĩ rĩu mau matigara rĩu twatheria no mahũthĩke mahũthĩro mangĩ namba ĩmwe no maĩ macio nĩ matheru na ndũngĩenda kũmarekereria maretetwo macio me ngirathi-inĩ matirĩ na mũnungo mũru matirĩ na rangi mũru no marekererie kana mahũthĩre rita rĩngĩ na rĩngĩ no macokie kĩoro matũmĩke no mahũthĩre mathiĩ nyeki-inĩ tondũ ona hĩndĩ ĩno kũrarĩ na riũa andũ arĩa nginya Karen nginya kũrĩa no gũkuruga na gũkũ green leaf suburbs nĩ irahunyũkĩte tondũ ona mahũthagĩra rĩngĩ maĩ ma borehole na maĩ ma rũĩ no weka treatment ngaririkana harĩ karũgano hĩndĩ ĩrĩa
Astrid wa US okire ri oro riu just the other day ni ritwa riake Jill Biden. Yes, Jill Biden athire kamuka yake na Kajiado na nithu tuthondekete Kajiado ona tugekirita nawe tugekirita ha bica yo nawe indi celebrate ati nyeki ikurite na uigo wa maaĩ ma giko yari green muno na niguo Kajiado twari kumu hindi iyo na merie kekera nyeki ina uriku wa ijinya riu na ndu mathia kumakoria riu andu uturihirio ri ndureke ng'ombe citu cingire guku cikana cireithirio kuu niguo kuonania maaĩ mangĩhũthĩka rĩngĩ na rĩngĩ nĩma mena ũteithio mũnene mũno tukagweta rĩngĩ Nairobi nĩ heagwo maaĩ nĩ Nyandarua na gũkũ Ndaka-inĩ no moka milioni hakuhĩ 600 cia lita milioni 600 no matuĩkaga waste na nĩkĩo rũĩ rwa Nairobi rũraibĩte na riũa rĩu rĩothe no rũĩ rũu nĩ rwaibĩte rũrarĩ flooded yani ona nĩ rũthiĩte gũkũ nja tũrahorete mbica na timu yanyu group cinema rũĩ rĩrĩ kĩniara cania ciniarĩte na nĩkuo maaĩ maumaga ĩtarĩ Mũrang'a kĩrĩ na kũu nĩ irabidi no gũkũ Nairobi njũĩ citũ nĩ kũ-flooded nĩ ira-flood na sewage ũngĩtara korwo no thirikari no ĩrore wega rĩ maaĩ macio matitarĩirwo rũĩ rũrũ rwa Nairobi naturally nature ndĩmatarĩire ti budgeted makorwo marĩ budgeted moke gũkũ tondũ nĩ ithuĩ tũmarehete na mũberethi koguo mangĩrutwo Nairobi marorio na gũkũ Kajiado no mateithie andũ kũrĩma nyeki na mĩtĩ ũndũ ũngĩteithia bũrũri gũkĩra gũtuĩka nĩ twaibia rũĩ no rũiyũrĩtie nĩkĩ sewage koguo nĩkĩo tũ promote technology ya waste water recycling na ũngĩrecycle maaĩ kana ũmatherie kuma flats ici na gũkĩrĩra icio Lavington icio maaĩ mathere rũĩ rũrũ rwa Nairobi rũtingĩgĩa na gĩko na angĩkorwo hihi ona mĩciĩ-inĩ itũ tũgũiga septic tank no tũhote kweherania gĩko na maaĩ nĩgetha tũgatigwo na kĩrĩa gĩtheru rĩ so ngakĩimagine maaĩ ta rĩu marĩa mahũthĩkaga manyũmba-inĩ ta rĩu maitũ nĩ maaĩ maingĩ koguo ngakĩimagine ona iganda noguo ta rĩu kũndũ kũrĩa gũkoragwo tondũ ta rĩu ũngĩkĩringithania maaĩ ma iganda na maaĩ ma apartments ma iganda of course nĩ maingĩ koguo hihi tũngĩhota ku embrace kana kũnyita ũndũ ũyũ nginya kũrĩa kũnene no tũhote kũhonokia maaĩ maingĩ mũno nĩguo maaĩ ma industry ona matiko mena ũritũ mũingĩ ma kitchen na toilet nĩ tugaga no kona mena bacteria kana mena tũnyamũ tũngĩ mũrimũ koguo gũcunga nĩ kũritũ hanini nĩ kũritũ gũcunga ma kitchen ma mũciĩ gũkĩra ma industry maaĩ maingĩ ona nĩ makũhoria cuma cooling ona gũtũndũ ona gũtirĩ gĩko kĩingĩ menakĩo matikuĩte tugire maaĩ matikona gĩko maaĩ nĩ gũkua makuaga gĩko koguo matikuĩte gĩko kĩingĩ koguo ũngĩtua gũciheranĩria nĩ raithi kũheanĩria ndĩna industry ya gũthondeka maguta ma kũrĩa na mahandaraga lita milioni 4 per day lita milioni 4 cia maaĩ o mũthenya na nĩ mahotaga thutha mathaa 8 lita ta 10,000 yani ta 1.5 million kana 1.2 million cirahetũkĩra system-inĩ ĩyo na makauma marĩ matheru mũico ũrĩa ũngĩ mũthenya ũmwe mathaa 8 tekinoronjĩ ĩrĩa twĩ nayo rĩ maaĩ maikaraga thikũ 21 nĩguo makathera maume na kũrĩa kũngĩ koguo tekinoronjĩ twĩ nayo ĩraharakisha process ĩgakorwo na ihenya na hatirĩ kĩmĩko iratũmĩka nĩ bacteria tũkũrĩtie ciaingĩra harĩa ithiĩ igĩcaragia tugire maaĩ nĩ makuĩte gĩko ikanyita gĩko kĩu ikarĩa igatuĩka ona ikamultiply koguo na ndikoragwo na ti ngarama nene harĩ we tondũ ũrabatara o kũmĩhe gĩko bacteria irabatara kĩrore ta gĩko nĩ irio harĩ bacteria maguta cukari indo ici ciothe resin kana akorwo nĩ maguta macio mara process ma gĩko rĩ ma palm oil rĩ kĩrĩa kĩratigara nĩ kĩndũ
bacteria ingĩkenerera kũrĩa na tukauga kana nĩ ithĩnjĩro kana nĩ tanneries gũtirĩ maĩ manĩ matũrema macio ma industries na nĩ tũthondekete ma breweries tugathondeka maĩ ma meat processing kwa nyama kwa nyama kwa kahũa kwa majani customers itu kana kwa iria maĩ macio mothe mahutagio nĩ bacteria ĩmwe twĩtaga icotrit magathera igamanina na ndĩrĩ na mathara kũrĩ marĩa maturigicĩirie ĩgwĩka ũguo ikirĩte ĩgwĩka ũguo ikirĩte tondũ no ta actually nĩ edible no ũmĩrĩe rĩu ici nĩ irio cia ngũkũ kana ona ng'ombe nĩ ĩkũrĩa ndĩrĩ mathara nĩ kanyamũ ta yogurt no bacteria ĩkoragwo na yogurt bacteria ĩkoragwo na yogurt mĩthemba ĩrĩ I mean yogurt ĩkoragwo na bacteria mĩthemba ĩrĩ na ũkĩnyua na ndũmenyaga icio nĩcio probiotic ona ĩno nĩ probiotic actually ona nĩ recommended kũhewo day old chicks tũcui twa mũthenya ũmwe na ndũkagĩa na mathĩna ma atĩ okay ndinauga ũkahe gakue wakahe nĩguo gakũrekerie matumbĩ mĩaka 10 okay kaguo kĩndũ kĩra ĩno nĩ ĩthondekaga njohi no ĩtũmĩke in the brewery industry na no ĩthondeke onakorwo ti njohi ya kũnyua no ĩthondeke ithano for the purpose ya industry manufacturing na no ĩkorwo na no tũmĩhũthĩre na gũthondeka compost rĩu andũ na Nyandarua na Mũrang'a mena compost ruo rwa ng'ombe ĩrĩa twetaga he mahũthagĩra ena biogas arĩa biogas no njega tondũ nĩ biogas nĩ twa gũtheria kĩrĩa nĩ kũnina nyeki ti part ya kĩrĩa mũmera ũrĩaga ĩkaruta nutrients no composting ĩrĩa ĩkagwo nĩ andũ na kũrĩa mĩgũnda-inĩ nĩ kũiga thumu na wetere mĩeri 6 nĩguo tuĩke ũhĩe no ĩno ecotrit ĩkũheaga thumu na thikũ 7 ũngĩhumbĩra thumu ũcio wa ng'ombe wongerere ecotrit ĩmĩtĩaga ĩgatuĩka maĩ magatuĩka within a week ũkona nĩ watuĩka nyeki nĩ multi-purpose ni multi-purpose halafu ũngĩrora ndĩrathire Nyandarua last week ndakora arĩmi mathiĩte na gũkũ mathai-inĩ magakua thumu wa mbũri no mena zero grazing okay nĩ mararĩithia ng'ombe na mbũri no matirona thumu wa zero grazing to ũngĩteithia mĩmera yao marabocwo gũthiĩ na gũkũ mathiĩ gũcaria nĩ kaũndũ andũ magagĩte kũmenya atĩ no compost waste ĩyo yaku ĩrĩ mũgũnda nginya mahuti marũtũ na mĩgũnda na kĩothe wa compost ũgĩtũmĩra agent ĩno ĩtwa biological agent nĩguo ĩrekererie nutrients cithiĩ mũgũnda mbere handũ ha gũtũmĩra rori ya thumu kuma na gũkũ mathai-inĩ nĩ 14,000 no mũrĩmi aruta mbeca icio atĩ nĩguo arehe thumu no thumu ona ena mbũri ena ngũkũ no matironaga ta thumu ũcio wao ũngĩmateithia na nĩ tondũ ũrĩ stage ĩtangĩhota gũtuĩka available harĩ mũmera ndũngĩteithia mũmera na ihenya ĩgwetere mĩeri 6 na hĩndĩ ĩyo kĩmera gĩtikiumire mũgũnda koguo ecotrit nĩ solution ĩngĩtũmĩka na njĩra njega harĩ promote composting na ihenya bũrũri wĩtagwo Tanzania na nĩ thiĩte kũ nĩ ndutĩte wĩra wa kũu ithĩnjĩro ciao Tanzania Tanzania mahũthagĩra material ya gũthondeka compost na thumu ũrĩa tũrareherwo uma Tanzania turuta nginya thumu nĩ tũrutaga Tanzania compost na tira ni nĩguo ũroka nĩguo tũrenderia rĩu thumu nĩ mũritũ na rĩu wĩna value no rĩu bũrũri ũngĩ nĩguo ũratũ supply na thumu na twĩna ng'ombe rikuga part yakwa ya compost no nĩ ndutĩte wĩra na gĩthĩnjĩro gĩtagwo Arusha Meat Factory nĩ gĩthĩnjĩro ta KMC haya KMC mandehaga gũthũkangia thumu wao kũnina
ukorera ugatuika carbon dioxide, nitrogen. Na to we no thumu na mundu angi uthondeka ito wendio. Ni fertilizer. Ni rotiraiga ni organic to ni organic fertilizer. Encourage urimi utari wa ya kugura no inorganic. No riu no igori ithejero cia ndagoreti cirega wira wa kunina thumu wao utuike riera orira mabatie gukorwo makiutua mborera. No Kenya ni twathiite parliament tukiuga ati thumu wa kira ni muru na urehe mirimu. Thumu wa ithejero wa mburi ona wa kumucie ukiuga no urehe ki ati no urehe mirimu na minyo kugututie kuhuthira. Watho wathiite parliament ni mukananie ni muhituki ni ndahitukiria. Okay, no ni twiharirie ku discourage utumiri wa manyua niguo tutigatukira niguo tu depend muno na thumu wa kumanaja. No riu gwikia kapenya ati Ukraine makirwa ri kiganda kia githondekaga migate no kio githondekaga keki, koguo kia githondekaga bomu no kio githondekaga fertilizer, koguo thaicio mararwa matingithondeka fertilizer na nikio tutari na fertilizer. Na nikio ina goro, nikio ina goro tondu haba process githondeka nitrogen compounds icio cithondekaga bomu na no ciro process ya bomu no uthondekaga riko no rimwe ni ara fertilizer yumaga itari hiu muno no ngenyito na fertilizer airport ni wana ndure murimi abotige ukiingiria fertilizer kuma na nja na wikite na airport na ndege ndungikuwa no tweteirio ni thirikari. We mwenyewe ndungikuira no weteirio ni thirikari no weteire tondu kana kuria kwite aria metikire umekuite go airport yo ne bomu fertilizer ira tutumagira DAP, CN, NPK ciothe dukanoni mulipuko wari Beirut, Lebanon, kiganda kiripukite kia fertilizer go down ya fertilizer iripukite gutuika ni inainirie thi kihanda gia fertilizer ripukite. Koguo chemicals icio tukiuga nicio turahuthira migunda na kuria angikorwo nira process ya bomb niyo ya fertilizer ri nduri safe tondu tukiuga na okay chemical yo irina uru ucio niyo turarehe mugunda tugithimaga uguo na tugatukania na indo ingi niguo ndikakorwo explosive no imwe ciko iri njuru ni mamurira tukona thutha mutheri koguo tugeria horo wa murimi hihi mundu wina ng'ombe ciake na hihi enda mucii wake enda gukorwo clean mai koguo oriria angihota gukorwo no akorwo akihota gu clean maundu maya na akahuthira na mugunda-ini wake guthondeka thumu niguo ige advice murimi uri na kamugunda kanini na ena mburi ta ithatu kana nituge ng'ombe ithatu number 1 abe athondeke biogas. Biogas ni kanyamũ kanini kombagwo ta nyũngũ na gatumagira materials nini ona ni turathondeka na guku Nyandarua cito community wako ni kwanyu mwina nyumba ta 10 uguo cikuhanĩrĩirie iri na kilomita mwathondeka biogas imwe igatuika ya guthondeka fertilizer guthondeka biogas mugatambia ta maaĩ mĩciĩ-inĩ mugatambia gas mugacoka mugathie mukoya fertilizer ĩrĩa irauma harĩa etagwo slurry mukametwara mugunda. Okay, na niyo ni organic. Iyo ni organic iri na indo ciothe mumera wendaga. Haya, mwacoka mwakioya maaĩ namo. Maaĩ riu waste yo kiuma slurry niyo tongagĩra ecotrit. Riu makahuthia ikanyihanyihio uritu wayo kanyihanyiha niguo nutrients iko iria nyingi. Fertilizer yo kilo 10 ikirite kilo 50 cia kugura na DAP NPK icio ciothe icio igwetagwo DAP ni diammonium phosphate. Ammonia na phosphate, ammonia ni nitrogen na hydrogen na phosphate koguo ni elements igiri tu nicio wagura no mumera utumagira elements 17 kuma tĩri-inĩ ona ina uteithio mwingi kuri mumera tondu ni balanced diet hari mumera no eno NPK yathie tĩri-inĩ icenjagia ururu kana acidity ya tĩri wa tĩri riu kuigua ningi nendo manjia guteng'erania na lime kuongera lime kana mugunda ni warega gukura kindu
na rĩu rĩu ha biogas nĩ mũrĩmi nĩ ararigwo atĩrĩ egũ-construct kana to nginya we akorwo na ũmenyo he ataaramu mangĩethwo. Twĩna ataaramu na tũtũmaga okorwo nĩ gĩcagi fulani tũtũmaga technician ũmwe tũkoya acio akũ andũ 3 kana 4 tũkamatrain nĩguo tũgĩthiĩ ya gatatũ wanja nĩ amenyete gwaka tondũ tũrenda community yanjie gũthondeka maũndũ macio na ĩrĩ ta njĩra ya kuongerera income harĩ tondũ project ĩyo eko mũndũ ũcio nĩona wĩra nĩguo twanyihia gũtema mĩtĩ nĩ ũndũ wa ngũ twagiria environment gũthũka ona in future rĩu project icio cia biogas ciricoka ituĩke nĩ kĩndũ kĩngĩendio as a carbon credit yani mũndũ ũcio waka biogas kana itũra rĩu rĩna biogas rĩbatiĩ kũrĩhagwo nĩ thirikari nĩ ũndũ wa kũnyihia ũtũmĩri wa ngũ na ku-absorb carbon nĩyo ĩretagwo green energy. Ũguo kĩona hihi ta rĩu mwerekera ũrĩa hihi mwĩta eco-save nĩ ĩtagwo community based kana andũ makamba nguga atĩ nĩ rĩtwa rĩa kwendera itũra andũ makamba manyitanĩre project ĩyo manjie na ĩmwe mangĩgĩa na mbeca ũrĩa mathiĩ no mathiĩ makĩongagĩrĩra matambie gasi ĩyo nĩ ĩtũmĩkaga kana wako nĩ itũra rĩa kerĩ rĩ haraihu na rĩrĩ rĩa manjĩrĩirie tau kwĩna group cia andũ 400 farmers andũ mokĩte hamwe arĩmi koguo mwanjia gwakĩra 10 kana andũ 20 mũgĩthiĩ harĩ wengĩ no marongerera mahũthaga ciringi 200 o wiki magakorwo nĩ mathondeka biogas cigathiĩ spreadete na biogas ikonina mĩaka 50 na gũthiĩ na mbere koguo waka ĩyo nĩ kĩndũ ũngĩtigĩra ciana ciaku atĩ matigathiĩ kuna ngũ andũ ta rĩu na Nyandarua na Mũrang'a Nyĩrĩ gũkorwo na heho mũno ũtukũ na andũ atũtigĩte kũrĩa nĩ aciari aitũ kuona ngũ cia kũiga nyũmba ĩrĩ warm ĩkorwo ĩrĩ ngarama nene koguo ũngĩhota gũthondeka biogas ũkũmĩgwatia ĩrarekeka na hau kamwaki kahora ta kaburuda nyũmba ĩkagĩa ũrugarĩ andũ acio maikara maica maraihu ngũ nĩ irehaga thĩna wa ndogo ĩrĩa ĩkoragwo ngũ-inĩ nĩ thũkagia mahũri na mĩrimũ ta cancer nĩ yũkaga nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũcio tũkauga korwo mũndũ no athondeke biogas nĩ wagĩa na advantage rĩu EcoSave ĩka-support mwena ũcio na ĩka-incorporate ũhoro wa gũthondeka fertilizer at the process ĩrĩa biofertilizer ĩyo nĩyo ĩrateithia mũno waru ikiuma na kũu irauma cina kana mboga cina matũ manene biũ bye bye yes nĩ ndio mũno igũkũrĩa angĩkorwo agĩkĩmona hihi na kana nĩ gũthia kũndũ kana nĩ hena namba nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩrĩkĩrĩria. Thank you. EcoSave Africa tũkoragwo Kitengela nyũmba ĩtagwo Modern Center hakuhĩ na Quiver na nĩ tũhotaga gũteithia mũrĩmi kana ona mũndũ ũraka nyũmba cia gũkomborithia system ĩhotaga kũgiria ũka-exhaust maĩ macio ĩgagũcokeria maĩ macio ũndũ ũngĩmahũthĩra kũ-flush cioro kana kũhanda mĩtĩ kana ũkamarekereria tĩri-inĩ magathiĩ marĩ safe harĩ environment magathiĩ kũ-recharge underground water reservoirs na njĩra ĩyo nĩ tũhotaga kũgirĩrĩria ngarama yawe ũtũmagĩre mbeca gũthiĩ gũkuithia maĩ kuma gwaku ũtware kwa municipal kana iganda icio cia gũthondeka maĩ o rĩrĩa maĩ macio mena value gwaku mũciĩ tũgacoka tũkauga okay ũngĩenda kũmenya ũhoro mũingĩ tũkoniĩ no tũcarie mwena ya website ecosaveafrica.com www.ecosaveafrica.com kana namba ya thimũ yakwa nĩ 0721 27 9688 0721 27 9688 hiyo ni namba ito ya ofisi na no utone mwena wa Instagram, Facebook ta EcoSave Africa. Thank you. Nĩ ngatho mũno makĩria akĩoka atĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩ ona njuga ona mũndũ mangĩmenyerera marĩa matũrigicĩirie to honoketie maũndũ maingĩ mũno by the way tirabata twanjie mũndũ mũtu tũthiĩ impact nĩ ikoragwo ĩrĩ nĩ gwatanagio nĩ tuonaga mũndũ eka wega ũndũ ũcio andũ makauga ona kondahandĩte mĩtĩ ta mũng'ania no kona andũ manjia kũhanda itũra mĩtĩ nĩ ũndũ mũndũ ũcio wanjĩrĩirie ona mauga atĩ kuma mĩtĩ ĩno no yagĩre kana matunda mano magĩre gũkũ kwanyu nake agathiĩ tondũ nĩ wa experiment tũgeithanie kũrĩa Thiriba
tũkorwo na kanya kangĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaria. Thengio. Mwĩroreri wa Kameme TV nĩ wakigwa korwo kĩrĩ mũrĩmi ũkĩrĩ hau na wĩna thumu waku wa ng'ombe wa mbũri na kĩrĩa kĩngĩ no wende kũtua thumu ũgũteithia gwa kahinda gakuhĩ kana maaĩ maku agwo nĩ gũkorwo ũgĩkĩmathirigita atĩa Save Africa no magũteithĩrie gwĩka maũndũ mau. Tũkĩrĩkĩria twĩna mũhotani witũ wa ciringi 300. Ririkana wĩna mweke wa gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra tondũ nĩ 570 account name nĩ gwĩkĩra kiugo jaza ũgekĩra ciringi ciaku 99. Ahotani magagĩkorwo makĩrĩ ana mũhotani witũ wa kana egwĩtwo Collins Njue no wĩhotanĩire 300,000 Kenyan shillings eta mũhotani witũ wa kana nĩ wega ndĩkĩmũnengeria cekeri ciake. Collins wĩ mwega? Wĩ mwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩkũ gwĩtagwo Barico wa Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga nĩkĩ wĩkaga kũu? Nĩ kũrĩma nĩmaga ndĩ mũrĩmi. Ũkiuga no gakĩhotanĩra ciringi 300. Kai mathengio mũno marakorwo madageria na igana rĩa mũico na ngwendaga cia kũgũra fertilizer. Nĩ wega. Mandakena mũno thengi Kameme tũre. Nĩguo. Asante sana na ũkĩgĩa na mũthenya mwega. Mwĩroreri wa Kameme TV hau roho tũgĩtirĩhĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa mũthenya wa Wednesday tarĩki 29. Gambaga gũcokeria ngatho we mwĩroreri nĩ gũkorwo kĩnyitanĩra na ithuĩ kuma shahada thinacara ya rũcinĩ ona mũruna wakwa Maina kĩhumo nake tũgĩkorwo tũgĩtirithania nake ngagĩcokeria ngatho ithenya-inĩ rĩake na mũno makĩria na timu itũ ĩrĩa tũteithagĩrĩria gũkorwo tũgĩkĩmemerekia tũtongoretio nĩ director witũ Chamu na arĩa makĩmũteithagĩria hena Emily hena mũndũ gwĩtwo Jenga hena mũndũ gwĩtwo etagwo Ben agũkorwo thĩinĩ wa kamera gatũteithĩrĩria mũno makĩria Ashley ekuo na mũndũ gwĩtwo Noah na timu itũ yothe nginya mũndũ gwĩtwo mũrĩmi asanteni sana. Tuna producers aitũ twendete mũno makĩria mũndũ gwĩtwo J Muchai HSC na mũndũ gwĩtwo Zack asanteni sana na nĩgakorwo ngĩrekereria gagĩtwo Nonsizi wa Ng'ethe tũrokanĩre mũthenya wa rũciũ wa Thursday wa TBT gagũtigana thayũ wa Ngai ũtamenyeka ũrĩa ũtariĩ gakĩnengeria Kariũki na Wangari Mwaro nao magĩthiĩ na mbere kũrekereria kodi tuonane mũthenya wa rũciũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.